Hata ikiregaja waikeigwa rugambiro hatikire undu ni gukirika thini wa mutamburuko wa mohoro guku ni gwa Kameme Tv muthegi wa ruriri twikioka ati muthenya waku wa kiumia ni ugikiuma mwega na kuria guothe ugikire mwega reke tukunyite ogeni no kwa hinda riri tumurike mamwe mamaria tukuhariirie. Mudurume umwe Kariobangi guku Nairobi kuragwa kimucie thutha wa kwamukira maumirira ma kuonania ari na homa ya COVID-19. Tuteithiririe gutucokeria kumenya uria ciuria icio tureuria ingicoka. Arumiriria kanitha wa Joy Springs Solwini mwena wa Juja Farm Kiambu kugothuthurio hanyukio thutha wa bishofu na mwambiriria wa kanitha uyu kuragwo na njira ya unyamu. Rigo ko ni tuyire distance wega ni tufagite kanitha. Etekia igegwe kinyia makanitha-ini ona gutwika kuringana na thirikari nyumba cia ihoero irafatie kuhingurwo kwambiriria wa kere kiumia giki turaingira. Na andu aria manyitetwo ni murimu wa COVID-19 guku bururi-ini gukinya 10,000 guku mundu ungi umwe agikua kumana na murimu uyu. Macio magikire matemo tu muroreri wa Kameme TV mutamburuko wa mohoro niguo uyu njitagwo Nungari wa Kamau tugikire na wagaki wa muthoni reke tuingire thini wa mohoro maitu. Mudurume mwena wa Kariobangi guku Nairobi nore ni muruti umwe wa wira thibitari-ini umwe guku Nairobi ni tharite kuma mucie gwake thutha wa kwamukira maumirira makionania ari na homa ya COVID-19 thutha wake gwithara maabitha a ugima wa mwiri mathire moya ciana ciake undu umwe na mutumia na muruti wake wa wira kuria makorirwo magitwarwo keheri-ini. Waithero wa Kihara na riboti ino makiria. Ni mwena wa Kariobangi South County ya Nairobi kuria kuratumukire githagathago hwayo waira thutha wa mudurume murutaga wira thibitari-ini imwe ya mwingi kuonekana na murimu wa COVID-19 no hindi ya maabitha ugima wa mwiri kumugira gwake mucii thutha wa kumumenyithia ari na murimu ucio marakora ni arikitie gwithara. Mihango ya gwethana na mudurume ucio ni raringire higa kuria maabitha acio maratigirwo matari na wiki otiga gubunja nyumba yake kuona ni maragite kuhingurirwo na riria marahotire gutonya marakuwa mutumia wa mudurume ucio ciana igire na muiritu wa wira. Uhoro makiria ni ati maabitha acio ni marahithukirie ndimu nyingi rungu ruriri wake undu uria kuringana na maabitha acio mudurume ucio aya gukorwo ni arecukagira arari na murimu wa COVID-19. Mwena-ini wa aikari ni mamenereirie giiko kia andu acio a nyumba ya mudurume ucio gukuo makiuga abitha ugima wa mwiri marafatie gwethana na mudurume ucio makiuga ni ugwati aracungiriria makiria kuri muingi. Naona ni kama kuna mchango hapa kwa serikali sababu mwenye alikuwa anakujiwa hapa si mwenye amechukuliwa, ni msichana ndio amechukuliwa, na walikuwa wamesema ni mwanaume ndio ako na corona. Mbona huyo mwanaume hajachukuliwa, wamechukua mwanamke? Mbona ndio kesi ilikuwa ni mwanaume ndio ako na corona. Mbona huyo mwanaume hajachukuliwa na mwanamke akachukuliwa? Ndio udhuluma. Hiyo ni dhuluma, hakuna corona. Kuna 2-3 hapa. Mwingine achukuliwe, mwingine aache. Mtu mwenye ako nayo ndo anafaa achukuliwe. Wao mwingine anafaa achukuliwa tu, lakini kaa huyu wako juu ndo ameinfect.
lakini the suspect ndo anafaa natoka kwanza. Riu maroria thirikari gutabanio uthimi mwena ucio makiuga maraikarana haho ya gukorwo manyitetwo ni murimo ucio. Mutulete vipimo tujue kama kweli hiyo ugonjwa iko au ni propaganda. Hivyo tu. Na tumechoka kukana watoto kwa nyumba. Tupimwe. Sisi Wakarobangi South tunataka tuletee vipimo tupime corona. Hii ni hatari na huyo mzee pia tupate hapa tulete hapa tupimwe. Hiyo amejificha kwa nini? Tulete vipimo tupimwe corona. Hadoini Kameme TV getwa Waithira wa Kihara. Turodeto-ini gie corona mwiroreri wa Kameme TV ni ati muthenya wa umuthi bururi wa Kenya ni ukinyirie arwaru wa COVID-19 ngiri 10 ku ministry ya ugima wa mwiri ikiuria Kenya mathina mbere kwihuga kuona murimu uyu uratamba ta mwaki wa nyeki maya magithiaga na mbere mundu ungi umwe ni akuite kumana na murimu uyu. Wanjiru wa Foro na riboti ino makiria. Namba ya arwaru wa murimu wa coronavirus guku bururi-ini riu irugameire andu ngiri 10,105 thutha wa ithimi 7,750 guthimwo ihinda-ini ria mathaa 24 na hari ithimi ici andu 379 monekana na murimu wa COVID-19 253 mari arume guku atumia mari 126. Kaunti 19 nicio ciandikithitie arwaru wa murimu wa COVID-19 iria ni hamwe na kaunti ya Nairobi iria yandikithitie arwaru 209, kaunti ya Kiambu iri na arwaru 49, kaunti ya Busia iri na arwaru 38, kaunti ya Migori na arwaru 19, kaunti ya Mombasa iri na arwaru 16, kaunti ya Kajiado iri na arwaru 12, kaunti ya Uasin Gishu iri na arwaru 9, kaunti ya Lamu iri na arwaru 6, kaunti ya Machakos na kaunti ya Nakuru shire na arwaru 5, kaunti ya Narok, Wajir, Kisumu shire na arwaru 2, huko kaunti ya Garissa, Isiolo, Kerisho, Nyamira, kaunti ya Nyeri na kaunti ya Trans Nzoia shire na murwaru umwe o kaunti. Bururi wa South Africa nuthite na mbere na guthinikirerio kona-ini ni king'uki gia COVID-19 kuria wina arwaru 268, 188 na uri namba 9 thi ng'ima hari uria mabururi mahutitwo ni murimu wa COVID-19 indi gitaru-ini kia Africa bururi uyu niguo utongoretie ugwati wa murimu uyu ukionekana gukorwo utambite na njira nene bururi-ini ucio. Namba ya arwaru wa murimu wa corona thi ng'ima irugameire andu makiria ma milioni 12 ona gutuika ndi kurekwirwo arwaru aya magagukorwo maringi kuona kuri na mabururi mambite kurugamia mihango ya uthimi wa andu ni undu wa wagi wa indo iria batarania cia guthima murimu uyu undu umwe na mabururi mangi gukorwo matekurekeria maumirira mari na waragania. Nyumba cia ihoero ciragiriirwo ni gukorwo ikihingurwo muthenya wa keri tariki 14 no kuri makanitha macokereirie muthenya wa umuthi. Minista wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe agithie na mbere na kuhinyiriria andu mahitukitie miaka 58 kwaga gukorwo magithie nyumba-ini cia ihoero. Sana sana ukiwa na diabetes na uwe vile uko na miaka ya kutoka 60 kwenda juu na uko na diabetes, afadhali uombee nyumbani. Afadhali uombee nyumbani kwa sababu Mungu atakusikia. Hata ukiwa nyumbani, hata ukiwa, Mungu yuko kila pahali. Hiyo ndio Biblia inatuambia hivyo, Quran tukufu inatuambia hivyo vile. Gerifotera Kameme TV retora kwa ni Wanjiru wa Foro. Reke tumurekeshe gie kanitha muroreri wa Kameme TV na umuthi etikia kuma kanitha itiganite ni magire na mweke wa guthie makanitha thutha wa mieri 3 ya gukorwo makihonio kiroho kugerera nenda cia kiriu. Ndurumeni citu kundu gutiganite ikionania uria andu matiganite kana makanitha meguthingatithagia mawatho maria magathikitwo ni thirikari ma kuhitana na COVID-19. Wambui wa Njuguna na riboti ino makiria. Shall not include congregants under the age of 13 or above the age
of 58. Nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩanĩrĩra gũcokereria kwa makanitha kiumia gĩũkĩte, ũndũ ũrĩa ũgakorwo ũgĩkinyanĩra makanitha metĩkĩra gũthingatithia mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Ũmũthĩ kanitha itiganĩte mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ironeka kũhingũra mĩrango yao, kanitha wa Grace Life ũgĩtĩkĩria arũmĩrĩri 20 tu kũrĩa mĩtaratara yothe ya ũgima wa mwĩrĩ yambĩrĩirie gũthingatithio. Tumeweza kufuata hiyo masharti ya kusanitize mikono na kuweza kukeep distance ya 1.5 na kuweza kuvaa mask, na tunaona ya kwamba tukiweza kufuata hayo masharti tutaendelea vyema. Umwe wa maria president anĩrĩire kanitha ciahingũrwo kaimana nĩ kwaga gwĩtĩkĩria andũ makĩrĩtie mĩaka 58 kana andũ a mĩaka 13 gũikũrũka gũthiĩ kanitha na mwena wa Eldoret. Ũyũ nĩ ũmwe wa maria mathingatithirio na njĩra nene. Gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa meharĩrĩria ma ũrĩa gũgakorwo mũthĩ wa kiumia, amu nĩguo arũmĩrĩri a ndini itiganĩte matanyĩtwo gũcokereria nyũmba-inĩ cia ihoero kumana na mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa wacũngĩrĩirie gũcokio kwa mĩrango ĩno kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 3 rĩu, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arũmĩrĩri makorwo na nyota mũnene wa kĩroho kuona makoretwo makiamukira ndũmĩrĩri ya mahunjio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na tulikuwa tumechoka kwa sababu sisi kama Wakristo tunaamini kitu kimoja, kulingana na Waebrania 10:25, tusisahau kukutana. Mwena wa Nyĩrĩ mĩhang'o ya mahoya nayo nĩ yambĩrĩirie, mũtungatĩri wa PCA William Gĩthĩnji akiuga nĩ meharĩirie kwamũkĩra arũmĩrĩri a kanitha ũyũ na njĩra ya gwĩtĩkĩria namba ĩrĩa yagĩrĩire ya arũmĩrĩri na oho gũthingatithia ũtheru. No tũkenete na tondũ nĩ kĩambĩrĩria tarĩ gũkũ nĩ tũigĩte distance wega, nĩ tũbangĩte kanitha, tugĩte tũkwamba kuoya kĩrĩa tũnetwo o tũgĩterera face icio ingĩ. Maya mokĩte o rĩrĩ atungatĩri a ndini itiganĩte mehĩtĩte kwaga kũhingũra mĩrango ya kanitha, makiuga mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo nĩ thirikari nĩ mĩritũ makĩria, na ũguo thirikari yagĩrĩirwo kũregeria mamwe ma mawatho gũkĩrĩkana matinarũmbũiya mabataro ma etĩkia. Kanitha nĩkĩ haha gĩakinya twerwo atĩrĩrĩ andũ igana rĩmwe. Pia kuna wamama wengine ambao wako kanisani pale wana umri huu 58 na kwenda juu. Wale wamama wale na wale wazee walioko pale ndio wanasikilia kanisa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Thaa ithatũ hetũkĩtie ndagĩka 12 mũroreri wa Kameme TV nĩ ihinda ritũ gũkorwo tũgĩthomũra oro hanini tũtũkĩamũkĩra ikundo rĩa maĩ no tũgĩgĩkagĩria no kũrokeranĩria hamwe na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook, mwena wa ndũmĩrĩri nguhĩ ũndũ mwena wa Twitter, na takĩrĩnga tũkorwo twĩkĩmũrĩka imwe cia ndũmĩrĩri ciaku no kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie twambe tũthomũre tũracokereria. Aurenda gwĩta mwale wa ithe witũ all the way from Meru ũrĩa wahotanire nduthi mũthenya wa Saturday. My sister, utanjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkire na ũkĩhũrĩrwo thimũ rĩu gũkũ waiyĩrĩte kĩgũkũ Nairobi nĩ icera kana nĩkĩ? Njũkĩte kũheo kĩheo, ngĩrĩte kĩheo gĩakwa kĩa nduthi. Kaĩ tũindo tũtũ tũngĩ ũtaratũtambũra ga generator gaku wĩ gaka nĩma nduthi ũgwĩka atĩa nayo? Kenyans are picking up great brands for a few shillings. Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus.
The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at @MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Nitwagicokererio ringi muroreri wa Kameme TV reke gutamburuke nginyagia kaunti Nebu tukimurika riboti ya kieha na mundurume wa miaka 35 mwena wa Embu arathi na mbere kuhonia nguraro njuru thibitari-ini umwe mwena ucio thutha wa kurathwo ciĩga cia thiri ni andu aria kurerikana ni maabitha a borithi. Kuringana na nyina wa mwanake uyu uria kurikanite ta David Kivuti Mwaniki ni ati araiguire andu makigucania na niho araumire na arakora mwanake wake arathitwo. Ni athiete na mbere kuga ni marikitie kwandikithia ndumiriri borithi kuria ugite ni maretera gukorwo makiona kana ni mekuona kihoto kiao. Ona kuri ugu giko giki ni gikomithitio na njira nene ni ikaria Embu guko makiuga maabitha borithi ni makoretwo makimagagia na njira nene. Ni murumo wa rithathi ikivurwa na commotion ire raikuo na naumira nathie kuona ni ndwi nivo mbithire nivo ni arume aire marai na ngari private makiro ucio mwa akiratha acio marai vau anake na ria ngorire ni kurathana ararathana na mwira ndakarathe ciana ino tondu niyo atongoria ruyu andathe aini na namunyita koguo akora ni kura ngwenda gwocaceria njarari ciakwa ningi mucunie rithathi pistol ya rainayo no ni ndirenda kumucuna ndanatuika ni kura ngumwiyaga ni murekirie na aya nao makenda kumuriva nauga matige kumuriva tondu ni tukwenda evidence ya borithi ura borithi mareka koguo ni maukire ambiria kuratha na aratha muno na arikia kuratha nivo ucio mweno urathirwe kuguru arathirwa bakia uri joint ire rithathi yauka yavitukania ya ratha thimo yarikia kuratha thimo niyo icithire mwana ucio tondu engithiere in a very bad way na thimo ni eno yauka kumira nava yavitukania yathie into the private part fuvocio nivo rira monie ni nathuka na engi andu ni mathuka nivo maukire maura no cio muthigaria arai murie muno na maura na mathie matonyera njira macoka maikuruka ya kithi mathie ya kithimu koguo ndici kura mathiire no kuringana uria nacoka kumenya ni athigari tondu ni twamakora police station yetabuga na ria matona mambiria kura onthe gutire mundu warugama. Tukiaria ciĩgiĩ borithi reke tutamburuke nginyagia kaunti-inĩ ya Mombatha na abitha ũmwe wa borithi mwena ũyũ arahonia nguraro njũru thibitari-inĩ ũmwe mwena ũcio thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ uria ugite ni akoretwo akimahahithia ni kwaga turembeko twa kanua na maniuru. Giko giki ni gikomithitio na njira nene ni ruhonge rwa kumurika mirutire ya wira ya borithi ya IPOA guku makiuga urio kunyitikana ni gutacokerio makinya ma kiwatho. Mwirore wa Kang'ara na riboti ino makiria. Uyu ni Gerard Sumba, mundurume wa ukuru wa miaka 31, uria ni abitha wa borithi, agicũranio ritu wa mbara iria tungitio ni muingi, o rĩrĩa arathie na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitari-inĩ wa Coast General Teaching and Referral. He was stamped on the back, on the left
this part, the left part of the hand, the back, and he was also attacked on the head and the forehead, and of course the left arm, which got a fracture. Sumba uria urutagira wira ceceni-ini ya borithi ya Tononoka mwena wa Mombatha atigitwo na nguraro njuru thutha wa gutharikirwo ni aikaria mwena wa Kibokoni guku kaunti-ini ya Mombatha makiuga ni amahahithitie kuigana ni undu wa kwaga kwihumba irembeko cia gukunika kanua na manioro. Tuna condemn incident ya wananchi kuchukua sheria mikononi mwao na kumpiga afisa wa polisi kwa shutuma zile ambazo walikuwa wako nazo. Let the members of the public know that the police is there to serve them. Without the police, I tell you them, they will not have peace. Afitha uyu wa borithi arari hamwe na murunawe uria urahotire gwithara na kwirisha bara oteno giko giki kimenererio na njira nene ni ruhonge rwa wathani o undu mwe na ateteri ihoto cia muingi kuma gicigo-ini giki. Tunasema ikiwa polisi ana makosa basi mchukueni, mshikeni, mumpeleke paka katika station ambayo iko karibu ili aweze kuchukuliwa ama hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa. Let the members of the public not take the law into their hands to attack our police officers and then bring out the context that they are asking for wearing of mask and other minor issues. Ndumiriri-ini yake kuri nyumba cia mohoro, Ann Makori uria niwe muikariri giti wa ruhonge rwa kunyabara mirutire ya wira ya maabitha borithi-ini rwa IPOA akinyiriirie ciiko ta ici itikuheo mweke amu ni mugaru na watho akienda Kenya marumagirire mitaratara iria yagiriire riria ihoto ciao ciagararwo. We know Kibokoni, most of the area is covered by CCTVs. I think that one will help us to be able to identify those persons who perpetrated this act. Maya mokite o riri ruhonge ruru rwa IPOA rukoretwo na ihinda iritu guthuthuria ciiko cia maabitha a borithi kuhuthira hinya mukiruku riria marathingatithia mikana iria gathikitwo ni thirikari kuhetukira ministry ya ugima wa mwiri ya guteithiriria ari kuhotomia gutherema gwa king'uki gia COVID-19. Gerifotera Kameme TV, njitagwo Muiruri wa Kang'ara. Tugithie na mbere reke tutamburuke nginyagia kaunti ya Uasin Gishu na ekwirwo eri kana maabitha DCI na maikitie ngono ekwirwo eri aria kurerekana ni gikundi gikananie kia Al-Shabaab na wa Eldoret kaunti ya Uasin Gishu. Ekwirwo aya aria ni Mohamed Ahmed wa ukuru wa miaka 59 na Nasanga Ibrahim wa ukuru wa miaka 68 maikirio ngono hindi ya mugururi uri gutafanagio ni honge cia ugitiri kuria manyitekanire na nduthuki. Ekwirwo ya magakinyo igoti-ini muthenya wa rucio riria uthuthuria wambikitwo niguo kumenya mubango uria marari naguo. Tugithie na mbere muroreri wa Kameme TV ni ati airetu 97 mwena wa Kuresoi undu mwena wa Moro ni omohete nda gukinyiria riu. Maya magithiaga na mbere airetu angi 26 ni mahamitwo kimwiri undu rukomithitio na njira nene ni honge cia ugitiri mwena ucio. Wangui wa Ndirango na riboti ino makiria. Guku ni mwena wa Moro na Kuresoi ya Rugongo kaunti-ini ya Naikuru na kiriga kiria gikirite guku ni gia ciana nini gukorwo ikiohanda na njira nene. Gukinyiria na riu icigo ici cieri iri na iretu anini 97 aria mohete nda na kiuria kiria gikoretwo gikiyumiria ni kiania makoretwo magitabania ciiko ta ici na ni atia makoretwo makiriunga matura-ini matari aikie ngono na kana gukinyukirio makinya ma kiwatho. Guku turacemania na Jerry na uria riretire twa riake uria uratutariria uria ohire nda ateharirie na gutuhithuriria guoya uria ari naguo wa kwaga gukahingia kioneki giake gia gukagacira muturire-ini. Pata mimba last year nikiwa form 1
Hii mwaka nilifaa kuenda form 2. Sasa siwezi endelea na masomo. Lazima nilee mtoto kwanza na maisha ni ngumu sana. Rugano rwa Jerry rugatuhithuriria atiriria ciana ta ici ciohanda aciari aingĩ nĩ mamenyaga ũrĩa waruta wĩra ũcio no ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ matuaga itua rĩa gũtuithania ndeto ta ĩno kĩmũciĩ ithenya-inĩ rĩa kũreka mũtabania wa gĩko gĩkĩ akorwo agĩtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Nilipopata mimba tulijaribu kupeleka huyo mwenye mimba kwa court, tulijaribu mpaka kwenda kwa chief lakini haikufanya kazi. Ritana regekio nĩ andũ a wendi mwega metheme gũthutũkanagia ciana ta ici gũkũ maabitha a ũgitĩri mwena ũyũ wa Moro na Kuresoi makĩhĩta kũgatha kamba harĩ gũikia ngono arĩa makoretwo makĩruta wĩra wa gũthũkĩria ciana nini mĩtũrĩre. Sisi kama serikali hatutakubali kuona wanaume au vijana kuhujumu polisi ya serikali ambayo inasema kwamba kila mtoto wa Kenya apate nafasi msichana kwa fulana kuenda shule ili apate elimu. Tuko na a future na our teen moms, so long as they are ready to go back to school to chase their dreams, tunajua that their future zitakuwa bright. Kupata watoto saa hii si kumaanisha maisha yao yamestop hapo. Tobo hiwada ukoretwo ukirigithia aingĩ mĩena yerĩ nĩ amuona ciĩko cia airĩtu kũnyitwo kĩa hinya nĩ ikoretwo ikiongerereka na njĩra nene kũrĩa gũkinyeria na rĩu ciana 26 cia airĩtu ihahamĩtwo kĩmwĩrĩ. Na nimepatia notice siku 3. Kila chief na assistant chiefs ashirikiane na nyumba 10. Washirikiane na maafisa wa polisi. Wasake wale wote wafanye msako kuona kwamba wale wanaume au vijana wote ambao walihusika kupandika watoto wetu mimba watoto wetu 57 wanashikwa. Kiumia kimwe kihituku mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩrega kũrutĩra macibu mũkana mũhiũ akiuga no mũhaka maigĩrĩrĩke harĩ kũhĩtana na arĩa maratabania ciĩko ta ici. Ĩndĩ gũkinyeria rĩu maũndũ maronekana ta maracenjia kuona gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩkĩtio ngono na kana agakinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Geithirania ici ciĩgiĩ ciana gũkorwo ikĩohanda icigo-inĩ cia Moro na Kuresoi handũ-inĩ ha Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Ndirango. Riboti ya kĩeha mũno makĩria tũkĩharĩirio nĩ mwandĩki witũ Wangũi wa Ndirango kuma kaunti-inĩ ya Naikuru na riboti ya gũkĩũraga ngoro mũno makĩria nĩ tũgĩtĩkĩrwo ikorwo twĩkĩnyita guoko mwana wa mũirĩtu na maikoretwo magĩkũruta wĩra ta ũcio makorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho na kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũgĩthomora oro rĩngĩ tũracokereria. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola, taste the simple joys. COVID-19 is an infectious disease caused by the coronavirus. Protect yourself by washing your hands the right way. Open the tap, wet your hands with water and apply plenty of soap. Create lather, then rub the back of your hands in between your fingers, the ends of your fingers, your thumbs, your wrist and the top of your hand. Rinse your hands, then dry them with a tissue and use this tissue to turn off the tap. You can also wash your hands this way using hand sanitizer with at least 60% ethanol. Together, we will beat this virus. This message has been brought to you by the Lotto Foundation.
kwecia ni werorera ugiuka barabara uria etarie mai ni twekirirwo miberethi no tutigana kuona mai ithu ni twakena muno tuno watuika mugambo witu Lekiratha turiukaga nginya gwaku itura-ini nigetha tuigue mateta na mathina maria mungikorwo mwinamo tukamoya na tugatwarira atongoria kumakora mawabici-ini na gwakinya ni ihinda ria gukorwo ati tutiramakora kana kumona mawabici-ini turi makoraga kwao micii-ini nigetha utungata wa muingi ukorwo kigacira nigetha muikari wa itura na uria wi macinani akorwo akiamukira kihoto na kiria gigiake. Nani Gathea Nyandarua ngakurehera ageni magakuhe mwihoko tukaririria cia mikaranirie ugima mwega wa mwiri na wigithia naguo wa gatano o ta mutugo tukagwa kiharo-ini tugebarita tukainikiriria kiumia na thitairu maundu mothe ni magiriru. Nitwagicokereria thengi muno makiria ni gutwarana hamwe na ithuĩ tutanagithie na mbere kuri mwena wa Facebook na muno makiria thini wa riboti yo ikurehera yegie imwe cia kanitha ukorwo ikihingura mirango yao muthenya wa umuthi. David Kariuki aikiuga araturira kuma kuri mwena wa Waithaka na ikiuga ati andu ni magerie kwigitira tondu ti kwega. Mundu gwitwo Buru Bruno kuma kuri mwena wa Thika aikiuga andu ni marekwo methaithanirire hari mwene Nyaga thengio muno makiria. Mundu gwitwo Gaceri Kariro ni Kiroe aikiuga ngumo no goci kuri Ngai ni makanitha gwikorwo magicokerera tondu kuri na mieri andu matangira kinyire nginyagia kanitha-ini. Na mundu gwitwo Francis Mugera wa Nyakihai aikiuga andu ni magerie kwimenyerera nigetha twikorwo tugikihotana haro-ini no ya COVID-19. Thina mbere na gutwariria no kwa hinda rireke tumureke riboti no ya kiha. Arumiriria kanitha wa Joy Spring Soul Winning ni mathiete na mbere kuria thirikari ihanyukie uthuthuria thutha wa bishofu na mwambiriria wa kanitha uyu kuragwo na njira irikiriga. Mwiri wa bishofu uyu wakorirwo tetwo uri na nguraro njoru toria muringi wa nguri aratutariria. Kiriga, kigiriko na kiha ni cigumĩire andũ a nyũmba na arũmĩrĩri a kanitha wa Joy Spring Soul Winning mwena wa Juja Kiambu thutha wa muthikabu Francis Mugweru uria niwe mwambĩrĩria wa kanitha uyu gukorwo oragĩtwo na njĩra ya kiriga matĩna manini kuma gwake muciĩ. Turanyitire ripoti ira turerwo ati ni akorwo handu na ni ta mikorera iramuhurire utuku akiinuka na arakorwo atetwo na hauja ya kuria aikaraga. Mwiri wa mutungatiri ucio wa ukuru wa miaka 62 wakorirwo ureketio mukira-ini wa barabara na uri mutihangie uru undu uria gutari kuramenyekana no watabanirie ngero iyo. Ndathie ndamurora nie ndina mumenya tondu arakunikitwo mutwe na burana na agakorwo ati mutwe uturumithitio thi. Kuringana na muru wa nyina na mutungatiri ni kuonekaga ataringitwo na kindu gituhu na uguo kwaya gukorwo ni giko giabangitwo ni thu ciake iria nginyagia riu itari iramenyekana. Ndirahanie ta ingirega no kahinda kanini ria ngari ya borithi irokire iramugarurania ndirona niwe aroragitwo na njira ya kuhurwo cuma na mutwe na cuma ona gutemengwo mutwe. Uguo nigino ndironire na kuona andu a nyumba ni marikitie kwandikithia ndumiriri ceceni-ini ya borithi ya Thika ni mathingatite ruhonge rwa uthuthuria rutigakomerere nginyagia kihoto kionekane na aria makuruhanitio na giko kiu mang'ethanire na guoko kwa watho. Niturona ta hari andu mangikorwo mari thutha wa uhoro ucio aria tutangimenya nia na nikio tungienda thirikari ituteithiririe gutucokeria kumenya uria ciuria icio tureuria igicoka. Atungatiri na arũmĩrĩri kanitha uyu maugite ni iguthaine ne kuri utongoria wa kanitha ucio kuona arari kionereria kuri arũmĩrĩri na ithe wa kiroho kuri kanitha uyu. Ambiririo tungata guku Juja Farm koguo andu aria othe makoretwo magiuka guku Juja Farm ni mamukorete na agiuka guku tiari kanitha wa kiroho koguo niwe mwambiriria wa kanitha wa kiroho twi hamwe nake. Arari mutungatiri wa andu othe aria me thiini wa itura riri na kundu kungi kuingi. Mwaka muhituku ni kwari na githagathago gukirikana mutungatiri ucio ni atumite ndugu na mutumia wa murumiriri wake uria kwirikanaga niwe wohithanitie kihiko kia eri acio. Girifotera Kameme TV
Njĩtagwo Mũringi wa Ngure. Thutha wa riboti ya kĩhare kĩrũ tũmũrĩke riboti ya mwanya ĩrĩa tũkũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Na harĩ ũrĩmi wa mbeniko riũa nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria no kũrĩ mwena wa Girigiri thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru arĩmi makoretwo makĩhĩmbĩria njĩra ya mwanya ya kũmithia mbeniko ciao. Arĩmi makoretwo makĩhũthĩra ndogo hiũ torĩa tũratarĩrio nĩ mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ. Ĩno nĩ nyũmba ĩmwe gatagatĩ ka ithatũ iria ciakĩtwo nĩ Nyakerũ mĩaka-inĩ ya 1935 cia gũtega ndogo hiũ kuma thĩ ya kũmithia mbeniko. Nyũmba ĩno ti ta iria ingĩ kuona nĩ yakĩtwo na ũtaaramu mũnene gũtigĩrĩra ũrugarĩ wa kũigana na rĩera nĩ rĩraingĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Mabati marorona me harĩa rũgongo ro hau mau mateithagia kũrehe rĩera kũrĩa thĩinĩ nĩgetha rĩrĩa mahũa maroma rĩera rĩtonyagĩra mabati-inĩ mara na nĩkĩo ũrona mathiũrũrũkagio nĩ ũrĩa rĩera rĩrathiĩ rũhuho rũrathiĩ magatonyia rĩera na no mo marutaga tondũ mangĩkorwo matarĩ ho twanĩke mahũa na kũrĩa nĩ ũndũ wa ũrugarĩ mahũa macio mothe no kũbutha mabuthaga. Ĩgathĩkĩtwo mĩberethi ya cuma kũrĩa ndogo ĩno hiũ ĩgeraga na ĩkoragwo na ũrugarĩ wa makĩria ma digrii 70 na nĩ ũgwati gũikara makĩria ma mathaa merĩ ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri wa nyũmba ĩno aratarĩria. Ĩrutaga hinya kuma kwĩ Ngai tondũ nĩ ndogo na ndogo ĩno ndĩrĩ rũkũ yendaga kana kĩndĩrĩ kĩndũ yongagĩrĩrwo bora nĩ ũcio nĩ wĩra wa Ngai. Rĩu nĩ tũteithagia tondũ nĩyo twanĩkaga mahũa twatua kũrĩa mĩgũnda itũ twanĩkaga thutha wa thikũ 2 ithatũ mahũa mayu nĩ momũ. Nĩ ũrugarĩ ũrĩa wĩ gũkũ ona mũndũ atwe nake hana kanũ araigua ũrugarĩ tondũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩikara haha makĩria mathaa merĩ. Ndogo ĩno hiũ to mbeniko yũmithagia tu kuona aikari a nĩ momithagia irio ingĩ itiganĩte ta mbembe. To mahũa me moiki ona no ĩteithagia ũngĩkorwo na thĩna wa mbembe ciaku itiũmĩte nĩ tũgũkwanĩka na nĩ ikũma no gathiĩ ũgathĩa ũrĩa ciagĩrĩire. Yarĩkia kũmithia mbeniko ndogo ĩno hiũ nĩ ĩhoragio na gũtuĩka maĩ marĩa aikari a gũkũ Eburu matahaga na kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Mĩberethi ũrĩa ndogo ĩno yategwo nĩwe ĩcokaga kũrehe ndogo ĩgathiĩ na kũrĩa gatũmithĩria mahũa namo maĩ magacoka na thutha maĩ mau nĩmo tũkoragwo tũkĩnyua ona no mũtũheaga indo citũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa nyũmba ĩno atongoria a kaunti na thirikari nene nĩ magĩrĩirwo kũiga kĩgĩna gĩa kũmĩthondeka nĩguo ĩhote kũruta maĩ maingĩ. No ĩtũteithie ĩtũhe mĩberethi ĩno nĩ tũkũhota kwĩkĩra atĩ gwĩthondekera kũu tondũ ona gũkũ no tũgĩthondeka rĩrĩa gwathũka na wĩra ũcio wothe wa kũrĩkania nyũmba ingĩrora mũno rĩ ko thirikari no yende ĩtũhe mirioni 1.5 wĩra ũcio wothe nĩ warĩka na tũtingĩcoka gũtinda rĩngĩ tũgĩthumbũka nĩ maĩ. Ũmithia ũyũ wa mwanya nĩ ũgunĩte arĩmi na njĩra nene ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aingĩ maiyũkie ũrĩmi wa mbeniko kuona wahukĩte hau kabere nĩ wagi wa thoko. Mbere ĩyo tũrarĩmaga mbembe na hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩmaga mbembe rĩ tũrarĩmaga tũgacihanda mweri wa 3 na ngagetha mweri wa 11 ona kana rĩngĩ ngagetha Dithemba na rĩngĩ rĩ ũkaga mbura ya kũigana koguo magetha makwa magakorwo methĩ no na kũngĩaga mbura ya kũigana ndĩna mahũa nĩ ndamenya no nguona kĩndũ. Tunaona mahindi ilikuwa inatunyanyasa sana lakini tangu tuanze kilimo ya paleto tumekuwa sawa. Ũrĩmi wa mbeniko nĩ ũtũmĩte aikari a gũkũ marure na gũthakara mĩhuko yao o mũico wa mweri. Matũgũragĩra o kilo ciringi 200. Ingĩkompea na ikũnia rĩa mbembe rĩ ai nĩ ũtiganu ũmwe mũnene mũno na nĩkĩo ndĩraiga ngakena ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkorwo ndĩrona therete ũguo nĩ ũndũ wa mahũa maya ndaheirwo nĩ Kentagra. Ndingĩona ndĩna thĩna gwakwa nĩ nyonaga o mweri mbeca cia kũgũraga thabuni ona ngatigia ona cia gwĩkĩra mũhuko ona ngahota gũthomithia ciana ciakwa. Ũingĩ na ũnyihu wa ndogo ĩno hiũ ũringanaga na ũgacĩru wa mũtitũ ũyũ wa Eburu ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari na ikundi itiganĩte kũnyita itemi kũramata na njĩra nene. Na mbura ndũ ĩkĩrehagwo nĩ mĩtĩ rĩu rĩrĩa mĩtĩ mũtitũ wathũkirio ndogo ĩno itũ ĩgĩkora ĩkĩnyiha no rĩu nĩ yambĩrĩirie gũcoka ũrĩa yagĩrĩire kũringana na mũtitũ. Programu ĩyo ya gũtũrehera mahũa ĩhana ta njĩra ya gũtũruta mũtitũ tũcoke mĩgũnda-inĩ gwitũ na rĩu ũngĩthiĩ mũtitũ rĩ nĩ gũthaka mũno twatheretie gũgathera biũ no nĩ ũndũ wa kũheo mahũa nĩ Kentagra mũtitũ nĩ gwacokire ũrĩa kwahanaga mbere. Ndogo ĩno hiũ ningĩ nĩ ĩtũmĩkaga gũthondeka thitima kũrĩa kambuni ya Geothermal nĩyo ĩrutaga wĩra ũyũ na ningĩ no ĩtũmĩke greenhouse-inĩ na ndemu cia kũrera thamaki. Gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa mwanya kuma kũrĩ Ngai arĩkĩo nĩ ndogo hiũ kuma thĩ na nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ya ũteithio mũnene kũrĩ aikari a Eburu na nĩ ihoya rĩao kũrĩ thirikari yũke ĩmateithĩrĩrie kũgacĩrithia nyũmba ĩno. Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcagi kĩa Eburu, kaunti ya Naikuru,
njita Gitau wa Wanjiku. Thengi muno makiria Gitau wa Wanjiku ni undu wa riboti njega muno makiria no thunduri wa mwanya kurego mwena wa Eburu Girigiri kaunti-ini ya Naikuru na mwiroreri kana mwerekeri wa kugwitwo chamwe kwijuragia Gitau ataragikorwo na igwo ndogo ikingihire. Thengi muno makiria ni momwe ma mariandikia mohoro makigeragira magikomathira mohoro na beni kukureria maragikiuria nire tugitaga pyrethrum na nikiri mahuthiro maingi muno makiria. Tugetina na ishoreke tuthie nginyagia kaunti-ini ya Kiambu na ndereba umwe wa rori ni ikitio ngono mwena wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu thutha wa kuranga na kuraga mwana wa miaka 9. Ndereba uyo ahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Tigoni eterere gukinywo igoti-ini muthenya wa rucio toria turataririo ni mwandiki witu Wanjiku wa Wanjiku. Ugukirite kihaituro-ini ria Karaba-ini gikabuna futi mwena wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu thutha wa mwana wa miaka 9 gukinyangwo ni rori na gukua hau. Kuringana na aria mareyoneire mutino uyu mwana uyu arari thutha wa ngari na riria ndereba aratuire gucoka ribathi aramuranga ta uria turataririo. Twagerie kuhura ngari iyo ndereba agicoka thutha yahura yarema na no gucoka na thutha ona hangiroro honere maguru macio mathiite uguo ndereba ucio ni taima na kaundu kake ka mwanya kaima meciria-ini ataima thiini wa barabara-ini kana thiini wa utwarithia wa ngari. Kuringana na cibu wa itura riri George Kung'u rori iyo iratwarite mahuti ma ng'ombe akiuga kwaya gukorwo ndereba ndaramenyaga kuri mwana thutha kana hinda nona mundu wa kumuteithiriria kurora nikio hihi guthire gwatuika ati ni eguthie akinya kana gakrasho na koguo ni mutino hihi kohe mundu ni ekororagirwo ngikiavoidiro. Kung'u akiuria aciari kurumbuia na kumenyerera ciana ciao ihinda-ini riri mari micii-ini niguo kugiririria mitino ta ino. Aciari muno magerie kumenyerera na kurumbuia ciana na guikara nacio micii na gucihe maundu ma gucioccupy tondu ni twina ihinda iritu tondu mahinda maya ma murimu wa covid ciana ni twi mucie na cukuru ni turakirirwo ni ministry probably kahingurwa January. Mwiri wa mwana uyu uri nyumba-ini ya kuiga miri ya Tigoni nake ndereba wa rori ino akihingirwo ceceni-ini ya borithi ya Tigoni oro kaunti-ini ya Kiambu. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku. Thangi Wanjiku wa Wanjiku tugithie na mbere kuhoera family ya kana kau na muroreri wa Kameme TV gukinyeria hau twetikirie tukorwo tugikira gaturumo mohoro maitu na tugucokerie ngatho muno makiri ni gutwarana hamwe na ithuno tugikiumira kuri mwena wa Facebook hari andu magikoro magituma ndumiriri cigano na ciege mainie na riboti yo twakurehera kuma Moro na Kuresoi urire tumagikiuhete ndaundu mwe na cieko cia kunyamario kimwiri kwa airetu mudogo to Franco Junior ikiwa ni uru muno guthukiria ciana icio miturire yao ni ngatho muno makiria koigi wa bodaboda kuma Mirema akiuga horo cio gwatuire tunurarigithia muno no ona aciari yao magiro ni gukorwo magikimamurika na wikorwo makirunga mitugo ya aria maragitabania cieko ta icio mundu gwitwo Mkarabati Gwiji thengi muno makiria kuma kurego mwena wa Kayole na twikirikiria kurego mwena wa Ndumiriri mundu gwitwo Pastor Ben wa Migate ni ngatho muno makiria kuma kurego mwena wa Dandora ni ngatho mundu gwitwo Fudi wa Jeans kuma kurego Murera Darasa ni ngatho ni undu wa Ndumiriri yako na mundu gwitwo Julius wa Nyamakima thengi muno makiria ikiuga ni riboti ya kiheo ya kamwana kau karagi kirangirwo ni ngari na wikinyeri hau muroreri wa Kameme TV ni twakoja mburi na rua na tugucokerie ngatho muno makiria geto no ngari wa Kamau twikima na waga kiwa muthoni tukwendithirio tukumwega nginyagia muthenya wa rucio ngai njega.
kuma riria homa ya corona yaingirire Kenya ni kuri makinya matacukitio maguteithiriria kuhurana na murimu uyu ndugathereme. Kamiti ya National Emergency Response manyitanire na Ministry ya Health na thirikari cia county ni moire ikinya ria kuhuhira dawa ya kuhurana na COVID-19 barabara-ini na kundu guothe kwa muingi mathaa-ini ma curfew. Ministry ogima wa mwiri igikira watho ati mundu wothe uraingira Kenya kuma nja ya bururi no nginya ehingire thiku iria kwirwo. Ministry ikiongerera hoti wa urigitani wa thibitari cia private na cia muingi nigetha ikahota guteithia arwaru matanatwarwo keheri-ini. Thirikari igitigirira ino hoti muiganu wa kurora aria marerikana ni macamanitie na arwaru wa coronavirus na makiria. Ministry ya Health ni ikoretwo igitumenyithia ohiri ndeto cia yumiria cia COVID-19 na oho gutara andu kuhitukira nyumba cia mohoro. Together we shall conquer COVID-19. Ririkana kurumirira mawatho ma Ministry ya Ugima wa Mwiri tunine gutherema kwa murimu uyu. Usipi